ndio akihunjagia niki ureka uguo nikuigua maguta makiofa it is overflowing. Yes, ate muhunjia ndi muhunjia bae utari wa kwita ai kana mundu ukoma matunia goka gwake we goko ni rucini we tiga maundu macio maku ukahunjiria u kuhunjia wa mbere ni wa mbere kile ndure wa batari kando na kuhunjia Biblia etwiraga atiri seek the kingdom of God first mage mokage riu kando na maundu maria twikaga tukunjuritie atia tanjuri niki urero na ndukiambe twarie na kana wirore warikia riu ukiambia kwaria na no tukiaria na atiri problem ndu ni commander tha ici you are the commander ndahota gukuharaganiria hota guharaganiria show na ndikwenda guthukiria show so ni yaku so riu ni itu nawe itu nawe kigeithania nambe mwambe umere ritwa riaku okay geithikai nyitagwo mugikondi kana mundu wa orimu na mundu wa orimu to orimu tu ni munabii wa Ngai yes munabii wa Ngai by capital letter ukite wega wathukia we ndithukitie we nduhoro na guthuka no mwathani matu-ini ri niekirite sign uyu ni munabii wa Ngai ari ona orimu uguo huyu ni nabii wa Bwana uria kingi nabii wa Bwana kutoka nini leo tutweke serious haya ni ndio serious mundu tu nitwajirie tukirionea ndio una ukioria haya thina wajuria kana munabii wa Ngai ndakuria atiriri umite kuna wi mwana wao okay ni nyumite o kuria gwitu Nyeri kuria gwetagwo Gikondi nikio ndaitani na ku Gikondi nakio ndakora jitagwo Mugikondi mundu wa orimu mundu mwetigiri Ngai mundu muhonoku munabii wa Ngai kando na orimu tondu na riwa mbere riu Ngai ndagikuhe kiheo ukomere urarire twambiririe na unabii tondu hau Ngai ndathakagirwo koguo ndugatice kwana to guthaka yes wambiririe hunjagia ku utungata nikoretwo ngitungata na kigongona gitagwo Mega Faith kwa ihinda kwa ihinda rithiangu na tugikinya handu nginya tukihingura kigongona ni urona haha kigongona kia Ngai na ngikirani hagikinya handu roho wa Ngai akinjira nao abotigana na utungata riu abotigana na kigongona kiu umagara gutwara thabari ya ndagutwaraga munabii no atumwo Githumo munabii no atumwo Nyeri munabii ni mundu wa guikarage agitumagwo bata ni igwe thauti na amenye erwo atia to thauti ni maita maigana thauti ni meri ni hari thauti ya ngoma na ni hari thauti ya Ngai riu ungia ukorwo wina kindu gitagwo discerning spirit ya gukurana maroho ndungemenya ni roho rikuratungata thiini waku niguo roho wa Ngai anjira nyumagara we ni we Daudi wa Kenya na hindi yo ri ni kuhunjia wahunjagia kigongona-ini ndijikite uguo utungata ukoragwo thiini wa mundu na ni kuria wiguaga Ngai akwira ikona ndakoretwo nini process ya ndathiete nayo yari utungata kari kigora ndahingurite no ndiakorirwo ndathie kwa ihinda inene no hari uria Ngai yendaga nginyukia ikinya niguo andathime ungiuma te kigongona-ini wi hake macoka ati ndi hake macoka ni wa mbere ino ni sura yakwa ya gwetha mai kiria ya life ya gusukuma life tondu ama comedian ndukariganirwo ndira comedian thiini wakwa ni thaka thenema cia mathekania ni thondekaga difati na ni tuthuta wira wa MC koguo no nginya ingetukania mothe ingetiga maya ni ndararira na ni nguthi kukwira andu mahandire mbegu na ngiteirwo mbegu ni tijaitwo ni padiwe mbegu ni ndiro wako handirwo mbegu ni ati kana njanjie gwitaga andu meke harambe kanitha ati niguo mbeca no tutungate na kwi mbeca kana gutari tutiititwo ni undu wa mbia kana mbegu niguo hallelujah ukomedian wambiriirie ri comedian ni ndutete ukomedian ni kindu miaka ta 10 no ria itari 10 haya kawagithaka 10 years 10 years yorimu ndi urimu-ini na ndirehera nginya Ngai oke andute riri ni andu aria ongeru tondu he handu turatwarana nake na Ngai gutiri kindu kiega ta guthikiria thauti ya Ngai mutwaranite na Ngai atia kana uto niki wikaga kana Ngai akumbire ni undu wake bata ni umenye wetirwo niki kana wokire guku wikage atia ungimenya laini yaku na ndukaume laini-ini yaku Ngai atwaranaga nawe hakwa amen gutira makanya andu marakuona ati andu no makuone mone nguo cie nguru no hakiri ti wambiriria Mugikondi wambiriria urimu ri andu magukuirie atia ndajia urimu ri andu angi ni manjiukirie makinjai na undu ucio ureka ni weka wega ni weka maundu mega na angi magoka ni makoka guko break makwira ringi undu ucio ureka ki ni wikitwo muno ungerethia kaundu kangi no tondu niwe mwene kionekire ithu tuthiwa na mbere ni wa mbere witikio wakwa ni munene muno nigo njitikitie ati no kinya witikio wakwa no noguo Kenya tuthiaga na kiria tuthiaga na maguru uguo njitikitie andu no tugarurani uguo
no ngaroranie wĩtĩkio tũtwĩragwo faith wĩtĩkio no thengia kĩrĩma niĩ gũtirĩ ũndũ njĩtĩkĩte atĩ Ngai ndangĩka Kenya na I believe that Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka wĩna wĩtĩkio nĩguo ũgĩthiĩ street-inĩ wambĩrĩirie nĩ ndambire gũthaka thinema yetagwo nĩ kaba kwa Ngai tondũ wa mbere kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa rĩ ni kwina noigua ndina Ngai koguo no nginya ingĩgeria kũruta kĩndũ gĩratwarana na Ngai ngĩruta mbica yetagwo nĩ kaba kwa Ngai na ngĩruta ĩngĩtagwo ukweli uko wapi it was a prophecy tondũ maũndũ marĩa ndaririe thĩinĩ wa CD ĩyo macokire gũka kumĩra marĩ marĩkũ no ririkane hĩndĩ andũ meragwo kuna kasisi badia alipatikana mahali nikasikia kwa hena mũndũ werĩtwo ahagũre kĩromo ũguo no ririkane ndamuririkana mũirĩtu ũcio agĩcoka agĩkua na mbere ĩyo etagwo mwende nĩ ndarutire CD yaragia ũhoro wa maũndũ macio na hĩndĩ ĩyo kĩndũ kĩu gĩtiaumĩrĩte kĩndũ kĩu ndaruta CD tondũ yaragia maũndũ macio exactly ũguo gũkiumĩra maũndũ macio na ngĩmenya na ngĩona kando na CD cirutaga rĩ ngĩno na hena ũguũrio hena ũnabii thĩinĩ wako ngĩenda kwenjera ũndũ ũcio mũno ndingĩ nĩ hakinya handũ ngaigua ta ingĩeherera ũndũ ũyũ atĩ nyume comedy-inĩ nyanjĩke ũndũ ũngĩ na ndungatage itarĩ na maũndũ maya ngaigua roho wa Ngai akanjĩra no thiĩ na mbere tondũ hau rĩ hau no ngoka gũkumbuthũrĩra kĩrĩa wĩriragĩria ũtuĩke tondũ nĩ ndũraga thĩinĩ wakwa kando na comedy na MC na andũ ciothe nĩ ndĩriragĩria gũtungata Ngai 100% na ngoro yakwa ĩtũraĩrirĩirie gũtungatĩra Ngai na ndĩo mũnabii ũguo roho wa Ngai nĩ angũragĩria maũndũ ona hana ũguo na ndĩ na nguo ngũrũ ona andũ makĩona atarĩ mũkũrũ no ti hakiri ngũrũ na nguo ti ngũrũ Ngai nĩ angurĩirie nginya maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri ũyũ witũ na ngakena na ngakorwo mũno ngĩhoya na ngahĩtũkĩra mbara nditũ mũno tondũ anabii nĩ mahĩtũkagĩra mbara nditũ mũno tondũ mũnabii nĩ wekĩrwo maitho ma kĩroho onere bũrũri kana onere andũ arĩa angĩ tondũ nĩ akorwo na kĩndũ tofauti thĩinĩ wake na mũnabii nĩ ahĩtũkagĩra mbara nditũ mũno katika ulimwengu wa kiroho na nĩ ahũranaga na mbara nyingĩ mũno ũguo ngĩaga gũkorwo eiguĩte no ũtũmwo Mathare ũngĩenda kũmenya kũrĩa anabii marĩ thiĩ Mathare ũkũmakora kũu maihũire kũu nĩkĩ nĩ gũkorwo makinyaga level ĩngĩ gũkũ Kenya nĩ kũrĩ spirit cikoragwo kuna andũ maticiũĩ hena spirit ĩho ĩtagwo Freemason nĩ harĩ spirit ĩtagwo devil worshipper na nĩ harĩ maroho maingĩ mũno mekuo na wathiĩ na mbere kũinũka kĩroho rĩ they will pull you down but this time loud Kenya kwĩna mũnabii wa Ngai mwamũre nĩ Ngai ũhĩtũkĩte kĩrathi kĩu rĩu gĩothe gĩa gũtwarwo kinya Mathare nĩ ngoma ici na akahĩtũka tondũ faith yake ndĩngĩgũithio nĩ ngoma ndĩngĩgũithio nĩ Freemason ndĩngĩgũithio nĩ devil worshipper kana Illuminati Kenya kwĩna mũnabii wa Ngai mwĩtĩrie maguta nĩ Ngai na gũtira makania andũ makũmuona ate kana nguo nĩ ngũrũ kana mamuone comedian no nĩ harĩ handũ ha gũkinya Ngai yonanie ndũmĩrĩri ya Ngai gwĩ Kenya nĩ ĩrĩkũ nĩ kuna ndũmĩrĩri roho wa Ngai andeithĩtie na akanguũrĩria ũrĩa Kenya tũrabatara twĩke nĩguo Ngai atũtware level ĩngĩ ndaigua roho wa Ngai akĩndeithia nĩ kũrĩ kĩgongona gĩrabatara gĩakwo Kenya kĩa ũnabii kĩgongona gĩa ũnabii nĩ gũka na ũritũ mũingĩ mũno na gĩũka nona ndungata iria ciarĩ cia tene akina Elisha ũrĩa mahĩtũkaga ũguo ũkaigua andũ arĩa makoragwo makomete kũu thĩ ũguo makahona magokĩra Ngai nĩ aracokia ũtungata ũcio Kenya na kũrĩ mweri nĩngoragwo na noti ciakwa ndũkanĩte ũguo njoe kabagi gaka nyone oya one tondũ na mũtwe mwega ni hau hena mburungo cia by the way nĩ twendagio ũrimũ nĩ twendagio ũrimũ no wakwandĩkĩire namba Sami ya kĩratũ ya kĩratũ andũ anyandĩkĩire hau ndĩ atĩ nĩ akũhe wĩra nĩ njiga document ciakwa hau tondũ na mũtwe mwega ĩno nĩ ndũ ĩyo ndĩtagwo energy ndĩraigua ta ndĩragũagũa rĩ ndakunda yes energy kana omo nĩ ndukanagia rĩu wa mbere ũngĩng'ara ũgatugania ndũ tarĩu hau he tũmaĩ tarĩu rĩrĩa ndĩ nyũmba rĩ nĩ hendaga ona we mwenyewe rĩ ũgakua kĩrĩa we tarĩu kiuma nyũmba rĩ ndumaga na tũmaĩ hena omo na tũmaĩ atigana na omo hau nĩwe wĩra nĩ omo hau ha omo rĩ hau nĩwe wauga tũburugo nĩ tũingĩ twĩ hau hena CD hena by the way twendagia CD tarehe CD imwe hau wonie tarehe CD imwe moja ino tuheanaga na ciringi 100 rĩu nĩ rĩkũ atĩ ino ndio tuiguaga tukomaga matu-inĩ tugoka gwake no ũyũ nĩ ũrimũ wanyita ũyũ nĩ ũrimũ nĩ wega ũmenya hĩndĩ ya ũrimũ na hĩndĩ ya gũtungata Ngai ino tukomaga matu-inĩ tugoka gwake tatoni toya tanyina ino ndio tukomaga matu-inĩ tugoka gwake ũyũ nĩ nyite ya perũga yes ino ndio tukomaga matu-inĩ tugoka gwake ngĩona hau he handũ tũcukagĩra KICC rũcinĩ tondũ paki cia taũni cina goro mũno itirarĩhĩka rĩu tũcukagĩra he KICC hau angĩ tukaharũrũka na parachute na ũngĩrora haha mwena hena mwana waciarirwe na magego thutha wa mĩeri nake njĩta kubafu ngĩthi maskirembo ngĩona nĩ tũkũgiana arabu kando na ũrimũ nĩ tũkoragwo na CD ĩngĩ empty empty
ni kuri andu ukora matiendaga inegene nyumba ni tumendagerie ino empty wikira kega kira to ringi ndarenda inegene riu ni tugeragia guko balance diet iga goko ino no ige fridge kana wikire kire wikire na ni ukora hari andu angi badu ndarikiwe kai wina miti kai wina tumiti we uguo kibaka we ai ni ndona miti ucio ni uganga wako wa kiroho iriria hari kenda hakindu urona ruto maruto urona hau ino nayo yumaga 50 ino ni ya 50 ni ukora kwenda ukora ndarakinya bei okono ndira made igana njire na 50 nditigaga mbia njoya 50 ngamune kienyu ino no huthire kwenja kurenga ngima kana kurenga marigo kana guthondeka gacumbari koguo ni tugeragia ku balance diet Manita mutire mundu inukaga tari kindu guti muri twana kindu uko nduri na mbeca ri ni tukiarangagia ukariha story ukariha makoini ukariha story ani kwa na sadaka wala no ta sadaka to ni Wednesday yako ni nditeirwo ni sadaka ni ati kuri haya kuri CD ino ya mukomaga iguru heno ya ukoma matuini tukaga gwakia ruci ukendia atia ino tumiheanaga na igana MT goro imwa 150 niki ito ndu ihuteiirwo wira muingi muno wa psychology waciange maki kamithondeka ndikame discover ici ndahuthiri psychology hanaga atia to ndagerire kurora ngirora yu andu aya ri ni makwenda tondu ni mareti ngiona aya andu muga ni sio fan ni ndire fan ukari mundu ukimwenderia yake ngiona no ndimu discover ile empty agathie nayo kahoragira ku muci bwana asiwe sana haleluya na kana kienyo ino no ni fibo ya Musa ino nditigaga ile wigua yago ithagio ugu igatuika nyoka ate fibo ya Musa fibo ya Musa no riu no ni through faith no wanyita i haya hena kienyo hienyo alafu hena kupiga story unalipa tukipiga story unatoa sadaka lakini hiyo sio lazima utoe torono gya kurutani wakwa ni gutikwa rariu toroga idajo noraga ukona confident deine waku haya tareke ngori atiriri ririo thiete mundu ni athiaga okaga kwendio naki no I need hakwari faith yakwa ndiri ya jonora toro wa mbere ni I trust God ndire ndauma ugacoka ni ona ingithio uguo ona utari muguri ndire ndageria mundu toni aragura agura ni maundu maria matuhura thimuhea no anyita ndagura atho uri ubangite kugura gwira ndu mana program ya kugura no ino ni ukugura ona kabo gikiri ko rore rekihia no anyita to nginya ati ugure toni ukwendaga ni uri promote tikari ngima no toro ngima ndo isha magadoro no anyita isha magadoro ugikinjo nora niki gwihete matuhu maingi uguo ona kabo ugure ukaheane gukia kwendia niki me have that confidence ati bisa no isha magadoro ngima itari na mboga ati enoi toro isha magadoro isha magadoro nguro maitu no sore moro maro wa maitu menyeretie kwaria na kiria kiroto giaku niki kiroto twambiririe na kia gutungata wa Ngai wenda ugagikinyia ha okay utungata wa Ngai ri na ni ndiriragiria muno kukinya gutungatira Ngai uria atari atungatirwo ni mundu ungi Kenya na ni njiraga Ngai ahotithie tu tondu aikoro by the ni nduite bara nyingi muno cia kiroho cia kuhurwo aria andu makigeria kuhura niguo ati passion yakwa ria ndinayo ri ndikana kinyanire tondu mundu wina star ni njata ndari horo wa maundu ma kiroho mundu wina njata ri no amurikire andu aingi muno na tuike maitho ma andu aingi muno koguo shaitani ni ageragia kumu pull down na challenges mathina gukorwo ringi tari ni maundu mangi ni maingi muno tungitua ko maria matingithira no he andu kunjuriti ni kunjuriti ati Ngai arenda ati no njoki hau ndagucokia njoki hau tondu munabii wa Ngai ndita munabii wa Ngai Kenya ha nitasimama hapa tondu ndi munabii wa Ngai na Ngai ni anjete na ti wa kwita na ti wa kwigari no wa Ngai ni anjaririe kwira Ngai wandikite ni nyandika quote tondu na mutwe mwega na Ngai ni akindeithĩtie na knowledge thini aria mena Biblia ni maguthoma na I'm serious kado no rimu ni ndaigiro tungata-ini riu Mathayo 6 Mathayo 6:33 itwiraga seek the kingdom of God first nitumathio thio wa Ngai mbere na maundu maya mangi nitukuongererwo ni ndambire kumathio thio wa Ngai kado na maundu maya mangi twikaga ni ndicugurikaga na maharambe ati niguo ndonge tijira tondu handu tukinyite ndungata cia Ngai na ciekete kuga Kenya gutina nabii kwina nabii no turakinya handu tugatrust besha muno ugakoraga mundu etirwo no urona urarira ina bia ugakora utungata waku ni bia no Ngai ndagwitie nundu wa besha tu tugutungata Ngai kwi besha kana gutari
thino wa mathayo yo yugaga seek the kingdom of God first. Tuge mathiothi wa Ngai maundu maria nginya twiriregeria ri Ngai no atuhe ona mangi tutonya. Na thino wa in the book of Jeremiah 33 kamuhari gatatu gatwira atiriri ni kuri maundu tuikara tugikayagira Ngai ri Ngai ni ari tuguragiria maundu mangi nginya tutoi. Amen. Maundu ma methiri-ini ona naiko tuna Biblia ha tuthomerwo methiri-ini kuna maundu mangi tutoi Ngai iko katika ulimwengu wa kiroho, lakini hatujafika hiyo anga, tutikinyite anga yo ya kumamenya. No tugikara tukihoyaga Ngai makiria ne gutuguriria maundu. Ngai ngikwira mundu gwitwa Wangeci aguririe maundu nginya ni ona ndeciria no nginyere boyo. Ngai akaguriria maundu tari roho wa Ngai na ndeithira kijira Kenya ni kurabatara gwakwo kigongona kio nabii. Na kigongona giki kirabatara giakwo ni muthamaki wa bururi. Na kigongona giki kirabatara akindwara nginya ku akijira guku nikuo ukamonia. Na ni ngucagurite o uguo ri utuike maitho guku nikuo kamonia manja kire kigongona kio nabii Kenya. Na wona giakwo anga ya Kenya ni gucenjia. Kenya ni tuthirukiirio ni maroho maingi muno ma Freemason, devil worship, Illuminati. Nikira kora ringi twageria gukinyukia Kenya ni marageria kuhinyiriria aya tucagurite tondu matiri na that power ya gucommand those demons. No ni harabatara munabii mwitiririe maguta ni Ngai no nginya nake Ngai aingirire. No Ngai ni ahariirie munabii Kenya. Andu a Kenya mutikamake tondu Ngai ena fatana inyu na Kenya belongs to God. Ugo niguo ndigwire Ngai akindeithia. Kenya belongs to God na Kenya ni ya Ngai na Kenya ndi kuhoyo guku ti kwarogi na guku ti kwago kumo hindi ya Kimathi kumo hindi ya aciari itu aria maruire bara ni undu witu thakame yao iri omwoyo na hari na munabii mwitiririe maguta ni Ngai na tuti kuhotwo ni taki. Kenya belongs to God kabisa riu ri Muikodi ni ndirenda kumenya atiriri kwina CD nyingi na ni njoi no uri ndigire imwe ya ino ya gukoma matu-ini gicoka ukagitukira hari ugaciuhuka ugoka mundu angikuona atia na kiugo kia muico tondu twarikia mundu uria nginyana uria unginyira uria mundu angenda kunginyira Wangeci witu ri namba yakwa ni 0723 29 45 29 Negi 0723 29 4529. He maundu maingi muno Wangeci ngienda kwaria no chance ni ngine yaga guthira. No Ngai ni anjirire Kenya hena maundu wa gwika agucenjia na hena kuri mweri hetu gwere kuri mweri last year mweri 14 wa kana roho wa Ngai ni anjirire akinjira kuna roho ambaye alishuka kaingia ndani ya nabii fulani roho wa Messiah na ni roho wa Yesu. Yesu it is Messiah ni roho ni ritwaria Jesu na uriko kana jirege akigira thini wa munabii Kenya na andu matiramenya no Kenya no ni hari na roho wa Messiah ukite wokire mbere no roho cio ti mwega na ati na roho wa Ngai no Messiah Kenya andu makare makimenya roho wa Messiah Kenya na roho uyu gutindura guoyo hiyo ni in spirit mundu ekutapu atia nigetha muteithie roho cio uria ngiutapu ri na uria niguo reke ndimahe fasi maguthi mathome na Ngai nyako mateithia ni makuya na understanding level uria Ngai arenda gwika Kenya. Deuteronomy 18 au 15 ni mathi maikorokete uguo ni makoigwa ohoro uria Ngai abangite gwika Kenya. Deuteronomy 18:15 na Ngai ni Deuteronomy 18:15 gucokeria mathani 18 kuma 15 maikorokete uguo mathome na Ngai ni akomateithia geithia ndu uinuke na thimo ine Ngai na thimo igene Ngai nginya mu vibrate na arĩa meriragiria atumia anyu makue ngoro na arĩa meriragiria nginya athuri anyu makue ngoro na Kenya belongs to God. Na Kenya ni ya Ngai na no nyende kugeithia Uhuru tondu tumwendete Uhuru nitukwendete na ndaiguire wi kuria Kasarani ugitwira atiriri uria ungienda Ngai eke Kenya ri uguo niguo ngienda Ngai ni arabatara gwakirwo kigongona kia muthiki kia unabii Kenya na Ngai amurathime na tuheo chance tutugate haya tuheo chance cietagwo Muikodi na tugathie na mbere ni undu wa wira ni wira. God bless you. Ngai wa muoyo kurathime ni undu wa maundu mothe kiria giothe ureriragĩria ri arokuhingiria. Thank you so much tuma na Muikodi na ni mutungatiri wa Ngai na ni athia gwicariria uboco tondu uga ndekaga harambe tondu Ngai ni amuigeire kiria gigiake okiraga agetuma we ungiaga gwituma niki ko ni kwendendaga ngiathira ambie kuhunjia gitagia mbegu no riu ri athiaga koranywa omo ni etagwa anointing no nginya ngakua tumai tondu muna kengaraga ni gutigia rucio ni ndia patara gucapo to kigongona giakwa gitiri na aca ndi wika no Ngai ndandiga na gutigaga nginya no ni aca na no ni ndio gira sadaka no ni kile gutia gathimo nginya vibrate. Thank you bro ikara ndeki aca. Thank you for giving us. God bless you. Jitawa Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Na kiugo no nginya kihunjio Kenya. Na Kenya belongs to God. Na Kenya ni ya Ngai.